Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu maũndũ makoretwo mahana ta ũũ barabara-inĩ ya Likoni ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ceceni ya kũiga maguta gũkũ Nairobi. Marori ma maguta marũgamĩtio barabara-inĩ ĩno gũkũ aheani ũtungata wa gũtambia maguta mena mwĩhoko atĩ nĩ megwĩtĩkĩrio gũtaha maguta ceceni-inĩ ĩno nĩguo mahote kũmatwara inyuĩro-inĩ itiganĩte mĩena ngũrani ya bũrũri. Marauga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 7 ceceni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahingĩrĩria gũtaha maguta, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte gaturumo ũtungata wao wa gũtambia maguta inyuĩro-inĩ kuona matirĩ na maguta matigaru thĩinĩ wa marori mao. If you get to the interiors and do a spot check on the private dealers, you realize that most of them they don't have product. Kuratuĩka atĩ arĩa maraheo rũtha wa kũgũra maguta ceceni-inĩ ĩno maramagũra na thogora wa igũrũ. Moto kubwa sana because hii region yetu ya Nakuru mpaka Kisii, Homa Bay na Rock hawana mafuta kwa private dealers, lakini unaweza pata Total, hizi makampuni kubwa kubwa wako na mafuta. Bei ya mafuta ile bei unanunua nayo ndio unaenda kuuziwa nayo kwa petrol station. Sasa tunauliza kazi ya ERC ni gani? Because they are supposed to protect the interest of all the investors, from the shippers, the resellers. No kambuni ya maguta KPC yugĩte atĩ kwĩna maguta ma kũigana no kwaya gũkorwo thĩna ũcio ũraumana na kwĩgucia kwa endia a maguta maya. No na kũrĩ ũguo aheani ũtungata wa gũtambia maguta nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta rwĩke mĩtũkĩ harĩ gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kuona nĩ wambĩtie gũcũngĩrĩria ũnyihu wa maguta mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti iria igũmĩirwo makĩria nĩ ũnyihu wa maguta nĩ Nakuru, Nyandarua, Kericho na Bomet. Wanjiru Meta, Inooro TV.